Ona thengia ya Kenya guthii na mbere na kunyitanira na mabũrũri maria mangĩ thĩ ng'ima gũkũngũĩra mbeũ njithi kiumia gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ndereti ya wagi wa mawĩra makĩria harĩ mbeũ njithi no ĩrathiĩ na mbere na gũcaca, kuona namba nene yao ĩtũraga thabarĩ ya gũcaria mawĩra. Gũkũ nĩ kĩharo-inĩ kĩa njithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa mbeũ njithi mokaga kũhurũka thutha wao gũtinda magĩthiũrũrũka magĩetha mawĩra gũtarĩ na umithio. Tukire gũkũ tũhiga-inĩ rĩu tukirora kana nĩtũgũkĩona mawĩra. Sahi niko na degree na bado umenipata nikizunguka. Kĩhĩnga kĩnene harĩ wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njithi nĩ maũndũ ngũrani marĩa mabatiĩ gũkorwo mahingĩtie kũringana na andĩkani, marĩa hamwe nĩ certificate ya mĩtugo mĩega arĩ nĩ ya ciringi 1,050, marũa ma kuonania atĩ ndũrĩ na ngombo ya HELB ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi 1,000, marũa ma kuma rũhonge rwa EACC ma mũigana wa ciringi 500, marũa ma CRB ma ciringi 2,200, ĩrĩa nĩ ngarama ya mũigana wa ciringi 4,750. Na rĩrĩa mbeũ njithi mona mĩeke ya mawĩra makĩria thĩinĩ wa imenyithia cia mĩeke ya mawĩra, mĩhĩnga ĩno nĩyo matũnganaga nayo. Mĩeri 3 mĩhĩtũku, bunge nĩ yarĩrĩirie ihĩnga iria ikoragwo ikĩhĩnga namba nene ya mbeũ njithi kuona mawĩra, makĩria maratathi marĩa makoragwo magĩbatarania rĩrĩa maretha mawĩra. This will be a consideration for us as members of parliament to waive these licenses so that we can encourage youth to engage in business, and this, Madam Speaker, will also remove idleness among the youth. It is unfair to charge for a clearance certificate which would cost them about 5,000 shillings. And most of them are hustlers. They can't afford to put food on their table. Kũringana na amwe ya mbeũ njithi arĩa tũhotire kwaranĩria nao, maratathi marĩa metagio tomo mũhĩnga ũrĩa makoragwo naguo. Anaambiwa, do you have an experience of 5 years? So your experience ya 5 years, instead uambie mtu atuko na experience ya 5 years, ajiri huyo mtu kazi, apata experience. Wona mũndũ ũngĩkũrũgamĩrĩra ta garanta nĩgetha ũkorwo wĩ stable ingĩ kambuni-inĩ iria cina customer ciacio, ũgakora ũrĩ ona thĩna, ũguo harabatarania ũkorwo atĩrĩrĩ he mũndũ mũwaine nake kũu. Ndamathia ya ungumania kambuni-inĩ rĩrĩa maracaria mawĩra no kĩhĩnga kĩngĩ. Nikaitishwa 80,000 ama 50,000, na sasa iwe una kazi hata chakula sana una, umelala njaa, umeamka njaa. Nikauliza mmoja wetu akaniambia alipigiwa simu. So kumuuliza wewe ulikamaje mpaka ukapata hiyo job? Kaambia mimi msee nilipatia na ka bribe pahali ndio nikapata job. Igongona inene ritanyitwo gũgatabanio mũthenya wa kiumia gĩkĩ gũtiri hau kũngũĩri ũyũ, kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ igongona rigakorwo mwena wa Kisii, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri atanyitwo gũkanyitanĩra na Kenya arĩa angĩ gũkũngũĩra mbeũ njithi. Gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa aya nĩ amwe a mbeũ njithi arĩa marokaga gũkũ gwetha mawĩra, kuona kana magakuona mũnyaka, na Kenya ikinyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ gũkũngũĩra kiumia kĩa mbeũ njithi. Kiũria kĩnene gĩgatigara kana hihi thirikari nĩ kũhota gũka na kĩhonia kĩa kũnina thĩna ũyũ ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Wanjikũ wa Wanjikũ.